Mũthenya-inĩ wa ira thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi, Nairobi, thutha wa mwaki ũrĩa ũratuthũkire nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomo, aciari na andũ a wendi mwega maragomanĩte kĩbingo-inĩ kĩa thukuru ũcio makĩenda kũmenya ũgima wa arutwo. Tunaomba watupatie habari vile watoto wetu wako. Hiyo tu ndio tunaomba, tunataka kujua by now. What we only need is assurance that our students, our kids are okay. Thutha wa mathaa manini, mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Margaret Njaga aroka na ndũmĩrĩri njega kũrĩ aciari, akiuga gũtirĩ mũrutwo ũraguraririo nĩ mwaki, amu rĩrĩa mwaki ũcio ũratuthũkire nĩ bĩndĩ mararĩaga irio cia hwaĩ-inĩ. I also want to report that by the time this was happening, watoto walikuwa upande wa taking their supper na wengine wako class. So there is no single child that was in the hostel. Hostel side. Hakuna mtoto hata mmoja alikuwa upande wa hostel. All the security agents are here. So we are just asking you that allow the school to run as you have always allowed the principal to take care of your daughters. We are here for the sake of the parents and for the sake of our girls. Gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune kĩrĩa kĩrokĩte nĩguo kũthaitĩra ũndũ wa hi na hi thutha wa ũthũrimi wakĩo kiugĩte gũtirĩ mũrutwo ũrabataraga kũthaitĩrwo, amu arutwo othe mararĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ĩgĩkĩranĩra kũbe arutwo arĩa indo ciao iracinirwo nĩ mwaki ũcio indo cia mabũthĩro mũirie thukuru ĩtacũkĩtie kinya. The fire has been contained. That's the first message. The second message is all the girls have been accounted for. The third message is that the girls are not injured. So we did not have any stampede. We did not have any girls who are burnt as a result of the fire. All girls are safe. Na gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩgumo kĩa mwaki ũcio, mũrutani mũnene augĩte ũthuthuria makĩria nĩ ũratabanio nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩraũcũngĩrĩirie. So what happened is that now, because it took time and there was wind, so the upper part of that hostel, the fire spread in the upper part, but the lower part was not affected in any way. Mwaka wa 2017 thukuru ũyũ nĩ watuthũkire mwaki ũrĩa woragire arutwo 10. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.